Maithori magĩtarĩria ruo, mĩtangĩko na kĩgirĩko kĩrĩa magereire moko-inĩ ma borithi cia kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Rĩu ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na mũruna wake wa kuma bũrũri wa Tanzania ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro ũretwo Agatha Atuhaire aratarĩria kana maratarĩria mũthenya wa ira atĩ gĩko kĩao gĩa kwenda gũtuĩka tu nĩ manyitanĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa kũrĩa mwena wa Tanzania ũgwĩtwo Tundu Lissu. Rĩu nĩ yacokire gũtuĩka ruo rũnene mũno rũrĩa rwacũngĩrĩire o kũnyamario, kwahamwo kĩmwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩnyarirĩka mũno kĩmeciria. Rũgendo rwao rwa gũthiĩ kũrĩa Dar es Salaam Tanzania rwatuĩkire rwa kĩeha thutha wa gũtuĩka aya erĩ nĩ manyitirwo mĩgwate thĩinĩ wa mĩkawa ĩrĩa maikaraga kũrĩa Tanzania nĩ thigari cia mwena ũcio na magĩcoka magĩtuĩka atĩ nĩ maherithĩkire kwa ihinda rĩa thikũ cigana ũna. Rĩu nĩ kũratuĩka ira makĩaria gũkũ Nairobi maratarĩirie ũrĩa maratuĩka atĩ rũgendo rwao rwa tarĩki 18 rũratuĩka atĩ rwakorirwo rũgĩtarĩrio tarĩ rwa gũtegwo na magatuĩka nĩ macokire kũhũrwo na gũtuĩka atĩ nĩ makorirwo makĩrwo nĩ mabangĩte gũthiĩ kwagagia thayũ wa Tanzania. Thĩinĩ wa mawĩra mao marĩa maragĩtũmaga nginya onao marĩre, maraugire nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno gwata rĩrĩa mũndũ ona athiĩ bũrũri ũngĩ na gũgagĩtuĩka atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo warĩrĩirio mũno. Mwangi na Atuhare maratuĩka atĩ o makorwo magĩthiĩ kũrĩa Tanzania nĩgetha gũthiĩ gũthikĩrĩria cira warĩ igoti-inĩ wa tarĩki 19 wa mũndũ ũgwĩtwo Lissu ũrĩa ũrang'ethanĩra na president wa mwena ũcio. No kũrĩ tarĩki 18 nĩ kũratuĩka atĩ o nĩ makorirwo me mũkawa-inĩ na ũtukũ nĩ kwagĩire na obithaa borithi meyumĩririe na makiuga o nĩ maroka kwaria na Mwangi no ahũrĩirwo thimũ kuma mũkawa-inĩ ũcio no arĩgire atuĩkire nĩ aregire kũhingũra nĩguo gwacokire atĩ akĩigua thigari ciathiĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa aumaga mũkawa-inĩ ũcio nĩ akorirwo arĩkia kũnyua cai athiĩ kahinda agĩcoka acemanirie na obithaa kĩmumu arĩa akorirwo makĩmũnyita. Hau nĩho aukire mbu na thutha ũcio nĩguo akorirwo agĩkuo atĩ nĩgetha athiĩ akahũngwo mahũri. Nĩ kũratuĩka indo ciake na mbagi iria akuĩte nĩ cioirwo nĩ Agatha nĩ tondũ rĩrĩa etirio thimũ yake tondũ nĩ arekondete video na akamĩrekereria na gwatuĩka atĩ nĩho macokire makĩnyitwo. Aratarĩria akauga ũrĩa maumĩte gũkũ marĩ gĩkundi kĩa andũ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Karũa, Lynn Ngugi, mũndũ na atongoria angĩ arĩa marĩ na Gloria Kimani arĩa macokire gũtuĩka o nĩ mawacokirio na gũkũ bũrũri-inĩ matietĩkĩririo makinye kũu. Ici ciaitario karatathi-inĩ gaka ga kerĩ na rĩu ona ateteri a ikundi cia ateteri wa ũhoro wa ũmũndũ nĩ imeneirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Suluhu na Museveni nĩ tondũ wa gũkorwo makĩgiria ihoto cia andũ cionekane. Ici ingĩ nacio no icio nĩ tondũ nĩ ũkũririkana mũirĩtu ũretwo Njeri ũrĩa kũratuĩka atĩ rĩu nake Rose nĩ ekorete hatĩka-inĩ thutha wa gũikio ngono nĩ tondũ nĩ arakoretwo ambĩtie mũtambo-inĩ kũrĩa ya ũkinyanĩria ũhoro wa ndereti ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũkĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 35 no athiĩte na mbere na kũnyitwo nĩ borithi tondũ wa gũikirio ngono kũrĩ Friday. Nĩ ũkũmenya kũrakĩrĩ na weekend ndaya na nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩarĩ o igeria rĩa kũgeria kũmũguoyohia. Anyitĩirwo kũrĩa mwena wa South C gũkũ Nairobi na kũragĩtuĩka atĩ mamu wao nĩ aratarĩria arĩ na ruo rũingĩ mũno atĩ Njeri nĩ akoragwo na thĩna wa ũnyihu wa thakame, nĩ abataraga gũkorwo akĩnyua ndawa na makauga atĩ mũtũrĩre wake na ũgima wake wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ angĩaga kũrorwo. Ici cia karatathi-inĩ gaka ga gatatũ ona no maratarĩria makauga atĩ o borithi maugire makamũrekereria wa kerĩ na OCS na OCPD morio marauga ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũrekereria Njeri. Ceceni hakuhĩ nawe.